niyo iraciara muthamaki athamaki othe maumite handu Abu Solomoni othe maikirukite uke nginya kuri Solomoni uke nginya Herisirasi uke nginya mundu gwitwa Meneriki uke nginya Gikuyu tondu hau niho Gikuyu tukiumite tukiumite nyumba-ini nikionaga tuthigithagwo ni andu othe tondu turi athamaki na korwo andu ni mamenyire gwe mahota kwimenya ithuĩ original ciana iria ciĩragwo cia Isiraeli ni ithuĩ twina kirikaniro ni ithuĩ twina covenant Gikuyu nikio Gikuyu muthungu okire akamatwara haha mahiga mairu ithanga matwarirwo kuu magakue muthenya uria matwarirwo kuu gukiura mbura thutha thiku ithatu terere ukimera matwaragwo kuu magakue matwaragwo kuu magateo no muthenya uria maitirwo kuu na kirori makinina thiku ithatu mbura ikiura na thiku inya ukimera terere na makiria na makihuna magitura kuu ta Isaka ni uronire kuria gugwitwo California marekire vote ene ya opinion poll no popular umararehe Beyonce anga na unge Ngai arekirwo hau uratuika Ngai ndanona kura niguo maroigire umuthi umeha no mwaki itonga icio ciothe ya Beyonce othe nyumba ciao ni ciracunirwo ni mwaki nginya kamara uria augire you are in the wrong place ria mundu augire ati God akirwo you are in the wrong place kamara gwake ni kurahire Mario the celebrity ria mauga gutire Ngai othe meciria ndironire no kanitha uratigarire handi tiga kanitha he mundu muhonoku atana nyumba yake ndinahutio hingo ciothe ri ni hari kindu gitagwo curse of the fathers kana the bloodline curse irathimo ni irigacira ka kwao no anyita kirathimo ni irigacira ga kwao kirathimo gitiukaga ati tondu wina kio gia kuruta wira kirathimo gitiukaga tondu wi mugi muno wari na A kana wari ni wathomete kana ni wikite digital kana ni wikite ki kirathimo giukaga tondu ni kioi kumatha kwao ni kiathondekeirwo gitara kindu gitagwo gia success kana failure ni ciathondekeirwo gitara na gitara giki tikio muthi kina miaka magana ndekwenda go trace tuigire ibuku-ini ria Genesis kiambiriria 26 riu ri nigetha urathimo na nigetha irathimo ici ciuke tondu kuri andu matire kio mukoragwo na warataku ndari kio no ni ekoraga handu hothe mbeca ciraingira na cikamukora ona ingi cimukoraga nyumba ingi ni gathimo atagwo ukahurira mundu ukaundware na haha o mutware tu oe mbeca ciake na ndathukumeire hatiri hakiri ciake ci hau no ni hari kiundu tu kimugucagia ndananoga hatiri hakiri ya huthira ndauma mubango-ini no ni egwikora mukira-ini kiriku taru ke tuge for example na kegwete on a lighter note yes tondu nio tungihota kuhuthira na ihenya bari ya Moi na bari ya Kenyatta taru ngirora turonie mundu gwitwo Lee uyu wa Naikuru the former governor ni aracagurirwo atuika aigire ki ministry ya trade na investment Lee ni mwana wa Moi yes uciara tiga riu aya ungi Gachagua twiragwo ni mwana wa Moi uyu tuna koguo ni mai twari rogu ni mai na jeka hwai Gachagua ni son of Moi anyway no that story for another day twina hari whatever it is both sides tumagwete ni ya mundu ucio no ni mekora power-ini in strategic positions niki no nyita yes orwe nigetha mundu Gachagua atuike governor ni muru wa nyina wakuire there is something that paving way for you tara mundu ucio gwitwo Lee ni atuikite governor Lee ari minister Lee bado ni acokio minister no nyita ari munene mundu wa NTSA yani ni mekoraga position-ini cia power na ndurasturagwo ni koja ni guthie retho makaikara tukitafuta fulani ciatatusaidia kutengeneza serikali nwanyita na kuri application mena cio ci hau ci andu marenda wira ucio andu qualified andu mena hakiri njega na maundu mega warora wathi kuu wora file cia application no cikuoneka nta 10 uyu ndarikia nginya ka application na ringi ekundu ta America kiria raha ukaigua ni ahurirwo thimu acario tabute nia ya kumarigani
akeragwo atiriri Kenya akahurirwo ni mundu wao ni uracario ni ng'ania nawe uhuyukite ni uthiururuka na guku uturite uthiururukaga maguru nginya kirato ni keinamire nginya guku mitari-ini ni wagire miatuka ni kuhuria tiri na uria mundu athia ukahuria tiri ukahuria tondu wekirie kirato gia kuhana ndigi ni gia gucinire muno nginya riu uthia na maopen nginya ukiumanira guthiaga na nyamu maya mareto kiro metagwo crocs anyita ni ukuhia maguru anyita no kuri mundu uracario nginya gugatuika tabute ni embaka mupate ukate department ngime ya state house ni yabire kurugamia sharia mundu okay erwo na thaithwo anyita athaithwo ri erwo riu turenda gukuhe wira na please na ka package ya gukuhe wira ri beside ni tukuhe milioni 200 cia damages anyita guthaithwo no riho guthaithwo witikira wana wathaithwo wetikira ri riu ucokio neo milioni 200 nikite is that normal? That is not normal. Mundu ucio kina favor kana hihi no tuwira ni kisumate kana ni munyaka ti munyaka na ti favor ni kirathimo ni kiui kwao ni kiui kumatha mundu no ugati kirathimo no uguona uria higa andu ya menjaga mahiga no makwire marumagirira kahiga kau he karurenda marumagirira karurenda ga kirathimo ni gagucaragia na gagucagia kuringana na kirathi giaku na gagucagia kuringana na level ya kwanyu kirathimo giukaga atia kirathimo giukanaga na muthingi uria warirwo kwanyu wanyita muthingi uria warirwo kwanyu ni aciari ya foundation generation na kirathimo bado ni kifuataga kindu gitagwo the family tree wagikorwo family tree yanyu ni ya gukua muri miaka 40 urikoraga kugwanyu family yothe mukua na miaka 40 wagikorwo family yanyu ni yo thamaki mutunyagwo uthamaki mwikaga atia mutunyagwo urikoraga urithiaga ugeka kindu gitagwo a near success syndrome owathi gukuhiririo kaga kindu owathi gukuhiririo kana ugokira ni ukagiriro tore ndendaga mukeria na my brother gwitwo Maina agagutire thirikari itari ekatia itari amuke niki hari kaundu kamumaga thutha tete mehia korwo wekite acha ni gwikora ekoraga taru ngora Maina ri ekoraga opposite ya rurire kuria ruri na tikwenda gwake always kuma tene wrong direction ukariba tene na tikwenda gwake ihi ni yani tikwenda ranyita ni gwikora ekoraga kuo na hingo yo niguo akoragwo ahaririirio kuingira position ni ria angikorwo ena power no gukaga okiundu uraira gathi nginya gwake kumucaria ranyita na akamwiroka wothi wote unasema wewe ndio jamba yitu ethagwo muno atari wethetwo muno no ethagwo akamisirindo akaigirio handu hangi o tukimukanagia ni ndio mukanagia muno tukiraga nake ndi kamwira apotige kwanirira haha wako ni gatoero racaria ri acaririe na guku rungu no ndukambe guthi handu hariku kiria ugwika ri gikurehe repercussion ti kwenda ni kindu gikweheragia thani-ini ya ira no gweta kaundu kariri ati kwanyu no korwo family tree hauha family tree that family tree ati mukuaga mwina miaka 50 yes kwanyu ukagwa ari na etagwo eno ya gukorora TB ni mukororaga genes kuri mundu arajiraga uhoro wa genes ya cancer ni cia mici cancer ri maundu mau cancer ni kindu ki muci maundu maingine ma family murimu wa sukari we muci ukona kuri mwakinya iji fulani mukaja kura maitho mundu gwitwo Abraham nyari kariko na Ngai mundu gwitwo Isaac Murio ri ni ebanga thabari arenda guthii Egypt tondu guku ni kugiire ng'aragu muno uratuika miaka 6 gutiurite mbura 6 good years gutire na irio riu akebanga gathabari ga guthii kundu kuriku ga guthii Egypt agetua guthii uguo athiite barabara ri mugambo okiaririo ni Ngai akirutia guthii Egypt coka kou coka nginya haria guthii gukwira haria cokirio ni Ngai ri acokirio akiro guku mbura iri gakura miaka 6 mithiru no igwe eguthii Egypt tondu River Nile niyo ikuragia irio na no River Nile yumite guku Kenya niyo ikuragia irio riu ri Isaka ni guthiaga agarurwo ni Ngai ero riu coka
uthie nginya haria ngukwira haria athire haria erirwo gatura keho kena ng'aragu getagwo Gerar. Athi ku erirwo rugano rwa guku muri reke tugwikwire mbura iriga guku miaka 6 mithiru na ona before that ni aikarite muno na yaurire muthenya umwe miaka 6 turari uhoro wayo ri yaurire muthenya umwe na Ngai niwe wa murivati back acoke wanyita amucokia ng'aragu-ini nikitane tatuthomere kuma verse 1 na riri bururi-ini wa Kanani ni kwagire na ng'aragu ingi tiga iria yari kuo hindi ya Ibrahimu. Thikiriria ni kwagire na ng'aragu ingi tiga iria yari kuo, koguo ni kwari nengi ugicoka gukiongerereka ingi ugo kundu kuu tigukene. Isaka ni athire Gerari kuri Abimeleku muthamaki wa Afilisti. Mwathani nioimirire Isaka akimwira atiri ndugathie Misiri, ikara bururi uria ngukwira uikare. Thikiriria bururi ucio twero miaka 6 kana ng'aragu kurari ng'aragu ni kwagĩa na ng'aragu ingi. Ngai ndaumirĩire Afilisti, ndaumirĩire muthamaki Abimeleku, aumirĩire mundu gwitwa Isaka niki na kwari na andu angi aumirĩire. Wanyita niki giatumire aumirĩire Isaka. Isaka ni guthiaga ona matirenda guthie, Isaka ni guthiaga aumirĩrwo niki na aya angi matina umirĩrwo, aya angi maturite ng'aragu-ini ino ri gutire mundu aumirĩrwo, no Ngai ni aumirĩra Isaka. Niho ndĩrenda tukinye Ngai akumirĩra niki. Tuthi na mbere turathoma Genesis 26 ni tu verse 3. Tura guku bururi-ini uyu na ni ndikoragwo hamwe nawe na ngurathimage. Danera Afilisti acha era Isaka tura bururi-ini uyu wina ng'aragu ni ndikurathimaga na ni ndikuhea kanyamu gothe kari urenda. Nona kiundu kiu tura kundu kuriku no ni kuri andu angi na ndaramatambura na ndarona tari andu. Era Isaka tura kundu kuriku ni ndikurathimaga ni ndiguteithagia ni ndikuhea kire giothe kunjitie. Tuthi na mbere bururi uyu wothe ningukuhe o hamwe na njiarwa ciaku, ninguhingia kirikaniro kiria ati bururi uyu ningukuhe oro hamwe na ki na njiarwa ciaku. Na bururi ucio wina andu, wina nginya muthamaki, wina nginya Ruto no wacomora Uganda werwo uke guku na bururi uyu ningukunengera na njiarwa ciaku. Warehwo bururi wina ng'aragu na ni bururi uturite na ng'aragu no werwo ningukurathima na nguhe bururi uyu. Kaĩ andu acio amathuire atia Ngai ucio? Acio marari kuo ri matirari andu nigetha we utuike we ni ukurathimirwo kuu ni ukuherwo kuu. Acio angi arega kumuona niki? Arathimirwo thina-ini ararega kuona acio angi niki? Tondu ona acio angi thitwa andu take thiti andu mombitwo ni Ngai no Ngai ndanamona maturite ku miaka yothe ndanamona ona mundu gwitwo Isaka na amwira tura guku ni ndikurathimaga niki? Kiu nikio gitumi ndenda tucarie hau riu. Tuthie verse iyo ingi Genesis 26 turikie verse 3. Ninguhingia kirikaniro kiria ndereire thoguo Ibrahimu. Ni tondu wa kirikaniro gya thoguo Isaka ararathimwo ni undu wa ti undu wake ona ndanono tondu wake ona tondu wa ithe. Ningakuhe njiarwa nyingi o ta njata cia matu-ini. Uguo niguo marikanire na Abrahamu. Na ningacihe bururi uyu wothe, nduriri ciothe ni ikanjira ndicirathime ta uria ndarathimire njiarwa ciaku. Nduriri ikarathimwo ni undu wao wa mundu gwitwo Abrahamu. Ikanjira ndicirathime uria ndarathimire njiarwa ciaku. Weigua uguo matikarathimwo tondu ni Ngai umendete, makarathimwo tondu Abrahamu ni megwatania kirathimo na Abrahamu, ni megwatania ni magia ngwataniro, ni mehocia hari Abrahamu tondu Abrahamu ni arathimirwo. Nduriri nacio ri ikarathimwo ni undu waku. Uguo kuingira gwaku itura ni ricenjagia, kuingira gwaku itura ukoraga andu othe ni magwitikira, kuingira gwaku handu he ona waingira thukuru ukona waingira muthenya wa mbere muthenya wa keri ukacagurwo prefect. Waingira muthenya wa mbere muthenya wa keri ukaigwa ni uracagurwo ni urigayaga irio. Ona waingira ku kana wathie ku ukora hari kaundu kaku kahianikaga no huthu tondu wake Ngai hari kindu arenda kuhingia
kire murita-ini waku ati andu a ndurire makurora makaiga ndathimo uri rathimite ng'ania nietikirikaga ndurothe hathi hari engia kaundu nikatheremaga niki tondu ni kihumo giakwa nikiri ngwataniro ya Ngai nao ingigucokia karugano-ini gaitu hathutha ri na noko gakorwo ona Maina Njenga no akarathimo kiu tondu no akigwa tukiri muthirimo umwe na mutumia gwitwo Wangari wa Banana ri Bishop Bishop tumete muthirimo umwe no anyita nuona Wangari uri atheremire thi ng'ima Wangari ndi muwe muno ni muwe ndikamwana kanini muno no aiguaga ona mathini athiaga nyina macerine athiaga 70s Wangari niwe waugaga njiraga tutuka honoke ni muthi kwa Wangari nyina macaria Wangari njira honoke rikindi mwana Wangari ri gutiri mundu utoi Wangari ngiyo thamaki othe metaga Wangari. By the way atuire arikuo ari ha Banana wetagwo kanitha wa kanga wake ni tondu Wangari ari muhunjia ari na ngumo nene muno tene ma 70s na 80s ari ngumo awairimu magereire kwe Wangari awairimu aya othe ni ciana cia Wangari no nyita nuona murito ucio guka witu niwe guka wa Wangari na guka witu niwe guka wa Maina no nyita guka uyu ri niwe wambiririe mau ndakwirite horo guka wanyu guka witu wa Ruingi barabara ire wonaga ici ritagwo General wa Ruingi Street ri ni ha guka no anyita ni muri street iturenginya street kiigua taru jaru ciothe ciugaga Obama ni cousin yao niguo moigaga anyita tondu Obama ri ni murita wake wa kirathimo ni murita wa power ni murita wa control kwanyu ni kuri murita ucio waku niwe ambirie mau niwe wambiririe mau General wa Ruingi etagwo wa Ruingi General wa Ruingi na wetagwo ndro wa Ruingi na ni njitagwo ndro wa Ruingi riu ri nigua maundu maria mothe mungikene ni ndambiririe na ni ndaheanire muma wa mbere wa mungike muma wa mbere wa mau aheanirwo ni wa Ruingi alo twi hamwe twambiriirie kundu kumwe twina mundu gwitwo Maina Njenga ha no nyita kathingira-ini gakwa moro alo riu atiriri nigetha kirathimo giuke kwanyu ri ni kuri giikaro kiao nigetha mirango yanyu ihinguke ri nigetha na uma gukuthie Ruraya maundu maku magire tondu kuri andu maumire guku ti athomu me Ruraya na ni atongu mena marori mena makambuni maigite na ni kuri mundu wina digiri arutaga wira wa CNA ukarigwa atiriri haha harathie atia niki kiratuma uyu ti muthomu uyu ndiki no okire akigia favor ena marori 13 ena nyumba cia kuiga thuri andu akuru 5 ena kinia ena biashara yani mundu ucio ni athukumaga $30,000 mwisho wa mweri na we kuona $5,000 mwisho wa mweri urani mwaka mugima nigetha ciokanire kaicio uranyita niki nawe America kuria kiro kwina $, niki nawe Ngeretha na kuria we wandiketwo nginya itonga cia maguta but there is no money for you tondu hari kaundu karamis hari covenant iramis na covenant ino ri niyo Ngai aceragira covenant iguru na aceragira obedience ine ya covenant iyo wathiki wa kirikaniro kiria mwarikanire maithe maku marikanire na Ngai ri kirikaniro kiu nikio Ngai aceragira na nikio raigwa ndurire ikarathimwo cikanjiraga ndathima uria urathimite ng'ania niki tondu uyu ng'ania murathime ni Ngai ri ni ari kaundu magi kahe kariko magire na Ngai na kariko kau niko kacieraga muthamaki Jesu aciarwo nyumba ya Daudi ni mundu gwetwo Jesse waikuruka gukora nyumba ya Juda waikuruka gukora nyumba ya Jacob waikuruka uthi nyumba ya Isaka waikuruka gukora nyumba ya Abraham family tree ni iraciara muthamaki athamaki othe maumite handu Abu Solomoni wothe David uke nginya kuri Solomoni uke nginya Herisirasi uke nginya mundu gwetwo Meneriki uke nginya Gikuyu tondu hau niho Gikuyu tukiumite kiumite nyumba-ini nikionaga tuthigithagwo ni andu othe tondu turi athamaki na korwo andu ni mamenyire gwe mahota kwimenya ithuĩ original ciana iria ciĩragwo cia Israeli ni ithuĩ twina kirikaniro ni ithuĩ twina covenant Gikuyu nikio Gikuyu muthungu okire akamatwara haha mahiga mairu
aha kindu gya gwito hetagwo atia ithanga matwarirwo kuu magakue muthenya uria matwarirwo kuu gukiura mbura aterere thutha thikũ ithatũ terere ukimera morie matwarirwo kuu magakue matwarirwo kuu magateo no muthenya uria maitirwo kuu na kirori makinina thikũ ithatũ mbura ikiura na thikũ inya ukimera terere na makiria na makihuna magitura kuu ta Isaka thika iguru kia hau ndire gukuonia atiriri kirathimo ni kiui kwao kirathimo ni gikaragirwo kamati kwi kamati ya irathimo ningakurathima amu Ibrahimu ni anjathikiire na agiathikira mathani na mawatho makwa mothe koguo Isaka agitura Gerari ndizukamira hau ningakurathima amu Abrahamu niekire atia niathikiire mathani na mawatho makwa mothe mathani na mawatho uguo kihumo kana kamati kana ndundu ya guikaria irathimo ni gwathika na gwathikira mathani ma Ngai ni gwitikira gwika uria Ngai akwira ni gwitikira kumenya ni kuri Ngai na Ngai ucio niwe guikaragia irathimo ni uronire kuria gugwitwo California marekire vote ene ya opinion poll no popular umararehe Beyonce anga na unge Ngai arekirwo hau uratuika Ngai ndanona kura niguo maroigire umuthi umeha no mwaki umuthi udona makiria ngiri 15 umuthi udo itonga icio ciothe ya Beyonce othe nyumba ciao ni ciracunirwo ni mwaki nginya kamara uria augire you are in the wrong place ria mundu augire ati God akirwo you are in the wrong place kamara gwake ni kurahire mari yothe ma celebrity ria mauga gutire Ngai othe meci ndironire no kanitha uratigarire handi tiga kanitha he mundu muhonoku atana nyumba yake ndinahutio na kanitha ndinahutio wamenya no kurahia by the way no kurahia no kanitha irathirukio ni mwaki uguo mwaki urahitwo kora ikuruka kwa neighbor uramundia kwa meida uratiga nyumba irungie atia tondu mundu ucio ni ari kirikaniro na Ngai akimwira ndiga guconora ni ari gwathikira ni athikiire Ngai na akiuga atiri gatagataini ka hoi ngoma ri ni nguthikira Ngai nake ni arokire areonania tondu Ngai nake ni arendaga kuhunjio umuthi udona YouTube-ini makiri madu moete moko magore makagwa Jesu ni mwathani iko maroiga maroiga Jesu ni mwathani to ni mona kiundu ni mataronete niguo haha niguo kiwa tondu amu Abrahamu ni athikire ki mawatho makwa kirira giakwa na irikaniro ciakwa uguo failures nyingi tukoragwo nacio miciini itu ri ni hari uregani wa kirira kia Ngai ni hari uregani wa miturire na mathani ma Ngai maundu maingi maitu na maundu maya tuwe wameka maundu maria marakubona maingi kana maitu marakubona ni hari no horo ucio wa kuregana na horo wa Ngai ni hari horo wa kuregana na horo wa Ngai tondu kihumo gia kura fairo ndogu ari murogi kihumo gia kura fairo gukaguo ari muragani foundation ile yathondekirwo ni gukaguo kana guka wa guka ri foundation ile mathondekire na hari ri mathondekire foundation iriku rujiaro cianyu muturaga mutari mubango-ini wa Ngai mutari kire covenant-ini ya Ngai mutari kuiguithanirio na Ngai muturaga mutegemeagira Kennedy arathimo nigetha murathimo na nikionaga kuri andu mombitwo kwandikwo wira kwa mundu wakora muthuri uyu arutagira guka wira murio agiuka kirutira murio wira na riu kamurio karia gake kanini kwa wa gatatu niko karacaririo wira wa kurithia ng'ombe kwa murio wa murio nwanyita tondu ni ka genealogy karume katuraga wira ucio wa gutuika ng'ombe ni ka genealogy karume katuraga wira ucio wa guikaraga mitaratara-ini ya watho ya gutuo ngombo tondu matire thani-ini ya kirathimo the moment waga thani-ini ya kirathimo utuikaga ngombo na nikiona uthukumi waku wethi waku na maundu maku mothe maria uikaga matiitikirikaga raithi no nginya usweat no nginya ugiginyane no nginya uhurane no nginya unyararwo no tondu indo ici ri ni cire mwene na mwene ni Ngai na kihumo-ini giaku ri ni mwahitanirie na Ngai uguo ni imakaga cigioka gwaku tondu niramenya ni tukuhitiria bosi itu indo ni imakaga Kennedy
Nikio wonaga uneaga kamushara gaku haha ukenina mathaa merĩ ndũrĩ nako. Wanyita tondũ itiendaga kũrara gwaku matikorio muthire kũgwĩka atĩa. Na kũu nĩ tũhĩtanĩtie tũtirĩ apere. Ona kwanyu gũtirĩ mũndũ arĩ ho nginya 40,000 kana 5. Gũtirĩ mũndũ arĩ ho 40,000. Ukona indo nĩ irakũrega. Uliwona muthiĩte mũgakorwo kambuni mũrutagĩra wĩra nĩ yagũrĩra aruti a wĩra tũmũgũnda tũburoti. Mũgathi mũgatinangĩrio tũburoti twa 50 by 100. We mũkĩrĩkia kwambata ũguo ũkoragwo ũhũrĩire mũndũ thimũ ndĩna kaburoti ndĩrendia. Atĩ kaburoti ũkũneo nĩ kambuni ana appreciation nĩ ũndũ wa wĩra mwega mũrutĩte. No mutaumĩte warĩkia kuonio nĩ survey ya kaburoti gaku tondũ kwanyu gũtirĩ kĩrathimo kĩa we kũgĩa kanyamũ. Nginya kaburoti ũkaja gwetha mũndũ wa kũgũra. Ndĩna kaburoti haha na nĩ ndĩrendia nĩ mbeca cigana. Na nĩ kũheo waheo. Na nĩ kũheo waheo. Ona ũrenda rĩrĩ ndĩkaume na rĩtwa rĩaku. Kĩrĩa ũrageria gwĩka kĩnene biũ ndĩkaume na rĩtwa rĩaku. Yume na rĩtwa rĩrĩa ũkũgũra. Mũndũ agagĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩna 100,000 haha nĩ ũrehingũra mendia 500. Akwenda ndĩna 100,000 tondũ ndĩgũikia 100,000 icio igĩkũrĩhage. Rehe ikia thimũ-inĩ atĩ by the time wena mũcemanĩtie mũramwĩra mũcemanie na harĩa etagwo Chivas already nĩ wetĩtie mĩcuba ta igana ũna mbeca icio nginya ũkamwĩra we tũma namba ĩno haha tũma marĩtwa maku na kĩbandĩ gĩaku o buroti ĩyo ndĩkagerie gũka kwanyu. Ĩna ta gũthiaga by the way andũ arĩa mathũkũmaga mũno o bũrũri twaria ũhoro ũcio no kũnyua mũcara no kũnyua biacara no kũnyua. Kwĩna waganu fulani kwĩna ũndũ fulani wekĩkire kwanyu na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga mũrĩe thĩna. Tarĩu nĩgetha Abrahamu agĩe na kĩrathimo rĩ harĩ igongona arutire rĩa wathĩki. Harĩ igongona arutire na igongona rĩu rĩ nĩrĩo rĩtũrĩtie kĩrathimo tondũ Ngai nĩ ehĩtire na akiuga tene na tene njiaro ciaku nĩ ikarathimwo. Tene na tene ũkũingĩha ta njata cia matu igũrũ na ta mũthanga wa iria-inĩ. Nĩ harĩ kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩ tũrĩ. Kĩrĩkanĩro kĩu kwanyu nĩ kũrĩ kĩa irathimo. Nĩ kũrĩ kĩndũ kwĩna foundation ya kĩrathimo kwanyu. Wakorwo gũtirĩ foundation ya kĩrathimo kwanyu it is very rare for you to succeed. He maũndũ maingĩ mũno ũgwĩka nĩgetha ũbreaki curse ũbreaki chain ĩno ĩ kwanyu ya poverty. Chain ĩno ya kwanyu ya mĩrimũ. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩrũgamio. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩcenjio. But you have to get involved. Ahonokia aingĩ mauga nĩ makwĩrĩirwo no niĩ nĩ nyendaga gũ surprise ahonokia acio ndĩmere ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ ũrimũ mũtheri. Jesu ndakwĩrĩire akũninĩre maũndũ marĩa me kwanyu. Jesu okire gũcaria foundation yaku. Ona nĩ kũrĩ ũthiaga thibitarĩ ũkerwo mũrimũ ũcio rĩ coka kwanyu. Coka kwanyu. Na wathiĩ kwanyu ũkaigua mũrimũ nĩ ũrathirire. Wathiĩ kwanyu ũkaigua maũndũ macio mothe nĩ marekire atĩa nĩ maragũire. Reke korwo kahua nini. Rafaelo mũthikĩrĩria tũrathiĩ na mbere na kũrora ibuku rĩa Genesis 26 harĩa verse 7. Rĩrĩa andũ a kũu moririe ũhoro wa mũtumia wake akiuga atĩ nĩ mwarĩ wa nyina amu nĩetigagĩra kuga atĩ nĩ mũtumia wake tondũ andũ a kũu nĩ mangĩamũragire nĩguo moe Rebeka amu arĩ mũthaka mũno. Tuona kaũndũ ka maithe nĩgacokera haha tondũ Abrahamu rĩ nĩ ahenanirie akiuga akĩneana Sara nĩgetha ndakoragwo tondũ Sara arĩ mũthaka. Noigua nako haha nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma o mũciĩ ũyũ Ngai ararehe wahiki arĩa athaka. O gũkũ ararathimanĩra no kuo arehe indo njega kajini ka maheni rĩu na kajini gaka ka maheni ko kanĩkĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa wĩnakĩo tondũ ndũrenda andũ makũmenye. Wanyita nĩ kwĩhitha ũrehitha ndũrenda andũ makũmenye. Nĩ kwĩ itonga cikoragwo ci itonga no itiendaga kũmenyeka nĩ itonga tondũ wa kũrĩa marĩ rĩ kũrĩa itũũra rĩrĩa aikaraga rĩ aikaraga na haha hetagwo atĩ Gĩthogoro. Hau nĩ kwĩhitha ehithaga ndendaga amenyeke niwe mwene petrol station ĩrĩa hau niwe mwene factory ĩrĩa hana niwe mwene kĩrĩa. Rĩu handũ haha kĩrĩa gĩatũma mũthuri ũyũ ehithe rĩ he karũruka nona karĩa ga ithe nake arĩ mũndũ mũrathime. Rĩrĩa athire rĩ augire atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ ĩ
na ni na kauru ni todo etigeririe mukane gwikatia ni ekuragwo to ni amenyaga mukona uyo ri no athi no ni aricoka no anyita reasoning yake ngwiciria no ni ahanda mbegu ya maheni na mbegu ya maheni ni gukuonia haria guthii ni ahanda ki ithe niwe wahandire mbegu ya maheni mbegu ya maheni ni yakora murio Isaka mbegu ya maheni no yo yakorire Jacob na Esau mbegu ya maheni no yo ikurukite nginya kuri Daudi nginya kuri Jesu mbegu ya maheni tondu ni kindu kihandaga ni kindu gikuraga na kindu kiu gitithiraga kindu kiu gituraga kiriaga family yo gituraga kiriaga nyumba yo nginya riria magatuika a kwimenya nigetha marie kinyume na migambo yo tithi na mbere Kĩambĩrĩria 26 verse 8 Isaka aikaranga kũu Abimeleki mũthamaki wa Afilisti ni acũthĩrĩirie na ndirica akiona Isaka agĩthaka na mũtumia wake Rebeka. Abimeleki ni atũmanĩire Isaka akĩmũria atĩrĩ, tuge nĩ mũtumia waku, woigire atĩ nĩ mwarĩ wa maitũguo nĩkĩ? Nake Isaka agĩcokia atĩrĩ, ndeciragia ndoiga atĩ nĩ mũtumia wakwa nĩ ngoragwo. Nake Abimeleki akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa ũguo ũtuĩkĩte? Nĩ ũhũthũ mũndũ ũmwe wakwa angĩrakoretwo akomete na mũtumia waku na agatũrehere mahĩtia. Abimeleki nĩ akanirie andũ othe akĩmera atĩrĩ, mũndũ o wothe ageka mũndũ ũyũ kana mũtumia wake ũũru nĩ akoragwo. Isaka nĩ ahandire irio kũu bũrũri ũcio na mwaka ũcio akĩgetha maita 100 ma iria ahandĩte amu Mwathani nĩ amũrathimĩte. Thikĩrĩria rĩu atĩ mwaka oro ũcio na nĩguo kũrĩ andũ matũrĩte kũu mĩaka 6 kwĩna ng'aragu mwaka oro ũcio aingĩrire kũu Ngai akĩmũrathima maita 100 ya kĩrĩa ahandire. Ahandaga mbembe ĩmwe yaumaga maita 100 thande ĩmwe ya mbembe mboco yakũraga igaciara indo nyingĩ biũ no nyita mwaka oro ũcio tondũ Ngai nĩ amũrathimire nĩkĩ tondũ nĩ marĩ ngwatanĩro njega na baba wao. Ũguo tũrathimagwo ti ũndũ wa ũrĩa tũrĩega tũrathimagwo tondũ wa nĩ harĩ relation ũmathi wa indo gũka mũciĩ ti kũhonoka tondũ rĩngĩ meciria ndahonoka ũmũthĩ tondũ nĩkĩonaga andũ maihũrĩte kanitha-inĩ tondũ arenda gũka aigĩrĩrwo moko nĩgetha mbeca ciũke aigĩrĩrwo moko nĩgetha hingũrĩrwo nyũmba nĩ randirwo nĩgetha agĩe na maũndũ. Kũrathimwo gwaku gũtiumanaga na kũhonoka gwaku. Kũrathimwo gwaku kumaga na gwĩtĩkĩrĩka gwaku kũrĩ Ngai na indo icio arakũrathima nacio nĩ irĩ kĩhumo kĩao. Abrahamu rĩrĩa arathimirwo Ngai amwĩrire nĩ ngarathima rũciaro rwaku na gũtirĩ handũ rũciaro rwaku thũ cigeka atĩa cikamatoria. No igua nginya mũthamaki nĩ aruta decree auga o inyuothe mũtikanahutie mũndũ ũyũ ona hanini tondũ nĩ harĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Abrahamu na harĩa thutha atĩ rũciaro rwaku rũtigokererwo nĩ thũ rũciaro rwaku rũtikahutio nĩ thũ rũciaro rwaku rũtigekwo maũndũ nĩ thũ. Wanyita rĩu ũkagĩa kwĩna foundation thĩinĩ wa mũciĩ wanyu ĩtũmaga maũndũ makwanyu magĩre. Kwĩna foundation ĩtũmaga maũndũ makwanyu magĩrĩre na nĩkĩonaga wangĩkorwo nĩ wona kweri kwanyu harĩ maũndũ nĩ ũrageria gũkĩra na kaupenyo no ndũrathiĩ wageria gwĩka kaupenyo ndũrathiĩ he handũ ũrahata he level ũrakinya gakũingĩra. Nĩkĩonaga ta rĩu tani ndĩronire tũrarĩ na Bishop Harrison Ng'ang'a tũthiĩ gwitũ tuka address kĩhumo gĩakwa tuka address mathĩna marĩa maumĩte mami thutha marĩa maumĩte baba thutha nĩgetha tu address guka tondũ nake guka rĩrĩa akĩhũranĩire mau rĩ nĩ kũragwo ũragirwo. Wanyita agũthirwo na bomu harĩa kũrĩa gũgwĩtwo Uplands nĩ kwa gũthirwo na bomu. Ũguo mũthuri ũyũ rĩ harĩ limitation gĩtwekĩrĩirwo. Mũthuri ũyũ ndakinyanĩirie iroto ciake. Mũthuri ũyũ ndatuĩkire mũndũ ũrĩa endaga na ndahingirie maũndũ he handũ arengeirwo. Wanyita rĩu na ithuĩ rĩ he handũ tũkinyaga tũgeka atĩa tũkahiũkio mũtego ũcio. Nĩkĩo ingĩthiĩ gwitũ ku address problem ĩyo. Nĩkĩo ingĩtwara ndungata ya Ngai gwitũ nĩgetha address problem ĩyo ya harĩa tũkinyaga ĩtagwo near success syndrome. Tondũ he handũ wakinya nĩ ũng'ang'anaga gũkũ nĩ ũng'ang'anaga na nĩ mũgũcaini ndirũ
ugasaini ndiru ya ciringi mirioni 500 na ugasaini na indo ciothe cikarika no muthenya uria ndiru iyo irathi gwikika ukaigua meri ni iragwire iria-ini niwe watumegwe tondu indo icio ni cia maka ciarigwo cirathi gwa Kennedy gwika atia na gwa Kennedy gwikiraga 50 gwa Kennedy gwikiraga 30 wanyita no ngieheria ndiru-ini iyo ukona indo ni ciakinya kwao o wehera tu ukaigua indo ni yake nuri wakorwo ati mubangaga undu na andu mukabanga undu ukanoga ugeterera mbeca icio cingire ugeterera cingire ukanoga muthenya uria ukanoga weherie hau ukaigua the following day kadiro ni karaheire ugacamanagia na imundi iria murabangaga nacio cinema makari ma Mercedes wori maguru ugithii ta nyamu ya thi tondu ndwetikiritio na nduri murathime tuthi na mbere Kiambĩrĩria 26:13 na akĩgĩa na indo nyingĩ agĩtonga mũno tondũ arĩ na ndũũru cia ng'ondu ng'ombe na ndungata nyingĩ. Afilisti nĩmamũiguĩrĩire ũiru na magĩthika ithima ciothe iria cienjetwo nĩ ndungata cia ithe Ibrahimu muoyo. Nanyita atĩ mũndũ ũcio akĩgĩa na ndũũru nyingĩ cia ng'ondu na cia ng'ombe na indo iria ingĩ na akĩgĩa na ndungata ndaumĩte nacio kwao itũũra-inĩ rĩu Afilisti makĩmwathĩkĩra Afilisti makĩruta wĩra gwake mũciĩ nginya makĩigua wĩiru magĩthika ithima iria cienjetwo tiwe wenjete ciethetwo nĩ makĩona karĩ cio ciatũmire tarĩ cio ciatũma atonge wanyita ũguo gĩthima kĩrĩa kĩenjetwo nĩ baba wanyu rĩ gĩthima kĩrĩa gĩethetwo nĩ guka wanyu rĩ nĩ kĩrĩkũ itakĩũĩ ũhoro ũcio wa ithima icio mwagweta atarĩ ciathikirwo we nĩũĩ ithima nĩ ithima irĩkũ wenjeirwo nĩ guka wanyu nĩ ithima irĩkũ wenjeirwo nĩ baba wanyu tacokera hau atĩ nĩ acio mathikĩirwo tondũ arĩ na ndũũru cia ng'ondu ng'ombe ona ndungata nyingĩ na nginya ndiga ng'ombe ona andũ ndungata agũgũtungata. Afilisti nĩmamũiguĩrĩire ũiru nĩmathikire ithima ciothe iria cienjetwo nĩ ndungata cia ithe Ibrahimu muoyo. Ndungata cia ithe Ibrahimu arĩ muoyo nĩenjete ithima. Andũ aya mecirie nĩcio ciatũma mũndũ ũyũ arathimwo magĩcithika ciothe. Ithima ciothe igĩthikwo. Tũkorwo hihi gĩthima gĩaku Kennedy nĩ gũthikwo gĩthikĩtwo. Tũkorwo hihi kĩrathimo gĩaku nĩwaiguĩrĩirwo wiru nĩ andũ a bamĩrĩ, nĩwaiguĩrĩirwo wiru nĩ andũ a itũũra, nĩwaiguĩrĩirwo wiru nĩ andũ arĩa mũrutithagia wĩra, nĩwaiguĩrĩirwo wiru nĩ arĩa mwathomaga nao magĩthika ithima ciaku. Washindwe sana. Tiwa hau hatiũkaga washindwe. Nĩ ũthiĩ ũgathikũria ithima. Tuthi na mbere. Abimeleku agĩkĩra Isaka atĩrĩ uma bũrũri witũ amu nĩ ũgĩte na hinya gũtũkĩra. Tokorwo hihi aithaka mũndũ ũgĩtokereria nĩ kũingatwo waingatwo rĩu roho wa mũthamaki nĩwoka gũkũhũra nĩ ũndũ wa irathimo iria wĩnacio. Wambĩrĩria harĩa he ndungata he Afilisti arĩa mamũiguĩra wĩiru waka rĩu nginya nginya mũthamaki ahutio tondũ irathimo ciaku nĩ high level. Akĩrĩ wa bidire thirikari ndarahara irio ciothe ciragũrwo kũ na ũngĩ control ruda wa control bũrũri mũgima mũndũ ũcio akontrolire bũrũri mũgima tondũ wa kĩrathimo gĩa ithe tondũ ithe nĩamwĩtĩkĩrithĩirie irathimo ithe nĩamũthondekithĩirie irathimo ũguo mũndũ ũcio harĩa arothe arathiĩ ũrore mũriũ wake Jacob harĩa hothe athire kwa Labani indo cigatherema athikwo indo cigatherema ũrĩa mũndũ tũgwĩtwo King Solomon okire nginya haha Kenya ikaraga gũkũ Kenya indo iria arĩ nacio nĩ makiri na makiri ma indo mamirioni mabilioni mũthuri warĩ mũtongu gold ciothe ciarĩ ciake mineral gemstones ciothe ciarĩ ciake nĩkĩ tondũ nĩ harĩ rũrenda rwa kĩrathimo kwao. Taikũrũka Genesis 26:17 kwoguo Isaac akiuma kũu agĩthiĩ akĩamba hema gĩtuamba-inĩ kĩa Gerari kũrĩa aikarire kwa ihinda. Isaac nĩ athikũririe ithima iria cienjetwo hĩndĩ ya ithe Ibrahimu nĩ gũkorwo nĩ ciathikĩtwo nĩ Afilisti Ibrahimu arĩkia gũkua. Rugama haha atĩ mũndũ ũyũ nĩaingatwo na nĩathama ona arĩ na indo icio ciothe nĩaingatwo ũguo kũrĩ na ũhoti Kennedy nĩ kweherio weheririo nĩ kũingatwo waingatirwo kĩrathimo-inĩ gĩaku. Kũrĩ na kũhoteka atĩ baba wanyu aingatirwo akĩeherio kĩrathimo-inĩ.
kũrĩ na kũhotekeka guka wanyu aingatirwo akeherio kĩrathimo-inĩ. Nĩ kũrabatara wambe wĩmenye nĩkĩ gĩtũmaga kwanyu mũtũraga thĩna mũtheri. Nĩkĩ kĩratũma atĩ inyuothe mũthomithĩtio nĩ basarĩ. Nĩkĩ kĩratũma atĩ kwanyu ona mwathoma ona ũrĩa mũthomete bado mũthiaga na nginyĩra no mũrarĩo nĩ ndutu. No kũhotekeke nĩweheririo thani-inĩ ya kĩrathimo. Rũruka rwanyu ruothe rwanyitwo o ũguo famĩlĩ yanyu guka wanyu na kĩ mũkĩeherio kĩrathimo-inĩ. Tarora Abrahamu kĩrathimo kĩrĩa arathimirwo gĩracokia mũriũ o kĩrathimo-inĩ. Ona mamũingata athire akĩanjia gũthikũria ithima. Nũ arathikũria kana no Afilisti acio marathikũria? Ndokĩte na andũ akwao. Kũu nĩ gũka atũmirwo nĩ Ngai agĩthi. Ũguo Afilisti aya mathikire agĩkinya kuo akĩanjia kũmera thikũriai. Agĩthikũria kĩambere tũthi na mbere. Mũthikire tũrathoma ibuku rĩa Genesis nĩrĩo kĩambĩrĩria. Reke twambĩrĩrie harĩa verse 18. Isaac nĩ athikũririe ithima iria cienjetwo hĩndĩ ya ithe Ibrahimu. Nĩgũkorwo nĩ ciathikĩtwo nĩ Afilisti Ibrahimu arĩkia gũkua. Na agĩcihe marĩtwa o marĩa ciahetwo nĩ ithe. No rĩrĩ, ndungata cia Isaka cienja gĩthima gĩtuamba-inĩ, arĩithi a Gerari makĩgĩa na ngarari na arĩithi a Isaka. Makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Koguo athikũria magoka makauga maĩ maya nĩ maitũ. Koguo Isaka agĩtua gĩthima kĩu Garari. Rĩu rĩ, thikĩrĩria haha. Ithima ici ciarĩhe marĩtwa nĩguo baba wao. Athikũria gĩthima rĩ, gĩgoka makauga maĩ maya nĩ maitũ. Ũguo kũrĩ andũ metagĩrĩra o rĩrĩa wathikũria. Kwĩ maroho metagĩrĩra o rĩrĩa wambĩrĩria, o rĩrĩa wandĩkwo kawĩra. Magoka magagũpokonya. Ũkanjia kuonerwo wĩra-inĩ, ũkanjia kũnyararwo kabiacara-inĩ gaku, ũkanjia kũnyararwo harĩa ũgaikio nja. Magagũtunya irathimo. O rĩrĩ waigĩrĩra gathani gaku metha igũrũ, ũkona kĩndũ nĩ kĩaumĩra. Andũ acio makĩmũpokonya gĩthima kĩa mbere. Gĩthima gĩa kerĩ. Ndungata cia Isaka nĩ cienjire gĩthima kĩngĩ, ona kĩu gĩkĩgĩa ngarari, na koguo agĩgĩtua ũthũ. No kĩrĩa kĩa mbere gĩetwo ngarari. Gĩa kerĩ nĩ agĩka atĩa? Agĩta ũthũ. Tondũ nĩ hagĩa spirit of envy. Kĩrĩa gĩkũrĩaga nĩ kĩ? Nĩ spirit ĩrĩkũ ĩkũrĩaga Kennedy? Nĩ spirit ĩrĩkũ ĩkũnyitĩte mĩgwate atĩ nginya ũmũthĩ ndũrĩ wagĩa mũka? Ũmũthĩ ndũrĩ wahota kũigania gwaka nginya kanyũmba gathingira? Ũthiaga gũkombora rũnjini kwanyu gĩcagi tondũ ndũngĩhota gwaka na ũcokanagĩrĩria mbeca o rĩrĩa weciria gũthiĩ gwaka gũkaumĩra kĩũndũ. Au kũrĩ handũ nyina macaria haleluya. O rĩrĩa wacokanĩrĩria mbeca, ti atĩ ndũrĩ kĩo gĩa kũgeria gwaka. Ti atĩ ndũrĩ kĩo gĩa kũgeria gwaka. No rĩrĩa wacokanĩrĩria mbeca, ona tũmũthanga twa mbere twĩ hau tũkũririkanagia. Tũmũthanga tũrĩa waitire twa mbere. Tũrĩa twamenyire atĩ nĩ wanjia gũita mũthanga. Thũ cia mũtũrĩre waku cikaumĩra. Gĩa gatatũ rĩu. Nĩ oimire kũu agĩthiĩ akĩenja gĩthima kĩngĩ, na kĩu gĩtiagĩire ngarari. Na koguo agĩgĩtua wĩyathi. Oigire atĩrĩ, Mwathani nĩ atũhete wĩyathi. Mwathani atũhete wĩyathi tũtũre gũkũ na nĩ tũgũgĩtherema. Na nĩ tũgũgĩtherema tondũ ngarari nĩ cieka atĩa? Ngarari nĩ cianjia gũthira. Ũguo wĩyathi nĩ wagĩa. Rĩu tũrauga atĩa? Nĩ harĩ persistence yaku ya gũkinyĩra maũndũ maya. Gũthiĩ kũhoerwo atĩ gũthiĩ kanitha-inĩ kũhoerwo ti rita rĩmwe. Nĩ ũthiĩ kanitha na ũrũmĩrĩrie kĩrĩra nĩgetha ũkinyĩre kũna harĩa woheirwo. Haha nĩ akinya nĩ agĩa na wĩyathi. Atĩ nĩ twagĩa na wĩyathi. Na akĩgĩa na statement ya kuga nĩ makũna nĩ tũgũtherema. Tondũ nĩ twegwatĩra wĩyathi. Nĩ twegwatĩra njĩra ya ma. Tũthi na mbere. Isaac nĩ oimire kũu akĩambata Birisheba. Ũtukũ oro ũcio Mwathani nĩ amumĩrĩire akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo Ibrahimu. Niĩ nĩ niĩ Ngai wao? Wa thoguo Ibrahimu. Niĩ ndirĩ Ngai waku. Niĩ ndirĩ Ngai wao. Ndirĩ Ngai waku, ndĩ Ngai wa thoguo. Nĩkĩ oka ndĩ Ngai wa thoguo? Tondũ nĩ the marĩ kĩrĩkanĩro ti Isaka. Kĩrĩkanĩro gĩaku na baba wanyu rĩ nĩ kĩrĩkũ? Ngai baba wanyu na Ngai rĩ me kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ? We rĩ ciana ciaku Ngai nĩ agaciumĩrĩra aciĩre niĩ nĩ Ngai wa thoguo? Kana nĩ mũratinwo kamaumĩrĩra?
kana nĩ mũcuba ũkamaumirĩra, kana nĩ thĩna na ũgieki ũkamaumirĩra, magĩthi kwa neighbor kũhoya makarumagwo makĩtagwo nũgũ ici eherai gũkũ takataka rĩu gwĩ thoguo tũratũraga nyuaga. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũkarĩria ciana ciaku? Tiga gwĩtigĩra ndĩ hamwe nawe, nĩ ngũkũrathima na ngũhe njiarwa nyingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa nderĩire ndungata yakwa Ibrahimu. Nĩ ũndũ wa ũrĩa nderĩire. Ũguo kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũmathĩire. Ndanamwĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nderĩire thoguo, nĩ ũndũ wa ũrĩa nderĩire ndungata yakwa Ibrahimu. No nĩ wa ithe. Ndanamwĩra ũrĩa nderĩire ũrĩa twaririe na thoguo. Tondũ ũrĩa ndaririe na rĩu baba wanyu rĩ nĩ ndungata ya Ngai. Etwo ndungata nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra. Nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai. Gwathĩkĩra Ngai. Na gwathĩkĩra mawatho ma Ngai nĩkĩo atuĩka ndungata ya Ngai. Ũguo mũriũ ndarathimwo nĩ ũndũ wa atĩ kiugo thoguo. Arathimwo tondũ ĩno nĩ baba wanyu nĩ ndungata ya Ngai. We ndungata yao ya Ngai. Isaka agĩgĩaka kĩgongona hau, agĩaka kĩgongona, agĩthathaiya Mwathani. Atiri Ngai akwarĩria hau akwarĩria aka kĩgongona. Ũthathayagĩrie Ngai hau. Harĩa warathimirwo aka kĩgongona. Ũthathayagĩrie Ngai hau. Tũthiĩ na mbere. Isaka agĩgĩaka kĩgongona hau, agĩthathaiya Mwathani na akĩamba hema oho, na rĩrĩ ndungata ciake ikĩenja gĩthima kĩngĩ. Ndungata ciake ciĩna wĩyathi makĩenja kĩngĩ. Rĩu kĩna foundation ya Isaka. Abimeleku nĩ oimire Gerari ena mũmũtari wetagwo Ahazuthu na mũnene wa thigari wetagwo Fikori, magĩthiĩ kuona Isaka. Isaka agĩkĩmoria atĩrĩ, muoka kũrĩ niĩ nĩkĩ? O rĩrĩ mumenete rĩ, muoka kũgĩra kĩ? Nĩ borithi. Na nĩ mwanyingatire kuma bũrũri wanyu. Nĩ mũnene wa borithi. Atĩ andũ no makũnyarare Kennedy, makũingate nginya kwanyu mũciĩ, ũnyararwo nĩ mabrother maku, ũnyararwo nĩ masista maku, ũnyararwo nĩ andũ a itũra rĩothe makũnyarare nĩ ũndũ wa kĩhumo gĩaku, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragerera. No andũ acio no magakuma thutha, no magoka gũgũcaria nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩrĩa wĩnakĩo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na he andũ ndona ona Isaka rĩ nĩguo okĩmirĩrwo nĩ Ngai rĩ, onake no gwathĩkĩra athĩkire rĩrĩ aingatirwo, agĩathĩka akiuma, tondũ foundation ĩrĩa ĩrĩtwo kwanyu rĩ nĩ ya wathĩki. Akiuma ũririkane nĩ gwathĩka thĩka rĩa kerĩ. Rĩa mbere nĩ gũthiĩ arathiaga Egypt, erwo coka na erwo acoke desert-inĩ, erwo acoke ng'aragu-inĩ agĩathĩkĩra Ngai. Rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ oka nĩ aingatwo nĩ ũnene wothe wa thirikari, erwo ehera, athĩka tu, athĩkĩra Ngai. Ona andũ makũruma athĩkĩra Ngai, ona andũ makwĩra maũndũ marĩa megũkwĩra athĩkĩra Ngai, ona andũ makwĩra nĩ ũratunywo kĩrathimo gĩaku, nĩ ũratunywo nyota yaku, athĩkĩra Ngai. Ngai tu nĩwe ũĩ harĩa mũkaumanĩrĩria nake. Ngai tu nĩwe ũĩ harĩa mũgathiĩ na kĩrathimo gĩaku harĩa kĩrĩ. Ngai nĩ amenyaga nĩ kũrĩ ithima thike. Ngai nĩ amenyaga na ithima icio cingĩũka cithikũrio nĩ cikauma maĩ na nĩ cigatũma mũndũ ũyũ atonge. Ngai nĩ amenyaga na ithima icio cienjetwo nĩ Isaka, cienjetwo nĩ baba wao atanakua, na akuire mĩaka mĩhĩtũkangu, na agĩcoka akĩmũcokia kuo. Ngai nĩ amenyaga nĩ harĩ kĩthima kĩ handũ. Ngai nĩ amenyaga rũciũ rwaku harĩa rũrĩ. Ngai nĩ amenyaga kĩrĩa ũgatuĩka. Ũmũthĩ ũyũ no woneke ta wĩ kĩrimũ, no woneke ta wĩ mũkĩgu, no woneke ta ũtarakinyĩra irathimo ciaku, no Ngai nĩ harĩa akwerekeire. Athĩka tu ũreke Ngai agũtware. Athĩka tu ũreke Ngai akwerekerie nginya kĩrathimo-inĩ gĩaku. Tondũ rĩrĩa ũgakinya kĩrathimo-inĩ gĩaku, othe nĩ magoka makauga kaĩ ũyũ nĩ Ngai. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ mbere hanini. No tũthiĩ. Twakinya kaĩ ũyũ nĩ Ngai. Arĩka hau. Kamũkũnjini tabarĩra ena sigisi. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa no acoka thĩ. Nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara, ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo, thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia. Na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke.